Tabarĩra ĩno ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria arĩmi kũgĩa na maĩ ma kũrĩma na ma mahũthĩro mangĩ ma mũciĩ, na ũguo kwarahũra mĩtũrĩre ya arĩa makoretwo magĩthĩnĩka nĩ wagi wa maĩ. Tũratũrĩte mũno na thĩna wa maĩ. Rĩu kĩrĩa kĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ, ndemu ĩno nĩ gũtũteithia maũndũ maingĩ mũno. Nĩ tondũ tũtũrĩte na thĩna wa maĩ, ng'ombe citũ citionaga wa kũnyua, o nĩ tũtionaga maĩ ma kũnyua. Ndemu ĩno nĩ gũtũteithia maũndũ maingĩ mũno, kũrĩma, gũtaha maĩ mau rĩu nĩ twagũkorwo nĩ mĩtũngi mũgongo, tondũ nĩ tũranogaga mũno. Na yathera nĩ tũgũkena tondũ tũranyuaga maĩ moru mũno. Mũmbunge George Gachagua nĩ ũrugũrĩtie tabarĩra ĩno marĩ na MCA wa wodi ya Kirita Milka Wanjirũ, makiuga aikari makoretwo magĩeterera mbura ũrĩmi-inĩ wao, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmatiga na hathara makĩria kumanagia na moritũ marĩa marehetwo nĩ ũcenjia wa rĩera. Nĩ tũrĩkĩtie kuona atĩ rain fed agriculture is no longer feasible, tondũ climate nĩ cenjetie na nĩ tũrageria othe twahota twanjie maũndũ ma irrigation. Ũguo nĩ tũrekĩrĩra irrigation ta thirikari ya Kenya Kwanza. Tunda rĩrĩa rĩa mbere tuonete na rĩnene nĩ gũtheria kwa ndemu ĩno, tondũ thirikari itũ tũrauga tũcoke mĩgũnda tũrĩme tũhote kũhũnia bũrũri ũyũ witũ, no tũtirahotaga kũrĩma wega tondũ tũrategemeaga mbura. Aikari arĩa mĩgũnda yao ĩriganĩtie kana gũkuhĩrĩria ndemu ĩyo nĩ magathĩrĩirie tabarĩra ĩyo, makiuga nĩ kũmateithia kũhũmũka ng'endo ndaya makoretwo makĩoha gwetha maĩ. Gũkũ nĩ kũrĩ thĩna mũno wa maĩ, na o toguo maria nĩ atĩ nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna wa maĩ, tũtionaga kĩndũ tũngĩrĩma nakĩo ngirigaca. Maĩ maya tondũ ũguo mũkũmona, ithuĩ twĩna gĩkeno tondũ nĩ twahũmũka maĩ, twathererio ndemu ĩno tondũ maĩ maya naho tutaga ma kũnyua. Ng'ombe citũ cinyuaga oro gũkũ, koguo tũnyuaga maĩ mothe ithuĩ na indo citũ, na rĩu mũthenya wa mũthenya nĩkĩo twĩna gĩkeno. Nĩ tũkũgeria tũteithanie na thirikari, tũrehe maĩ, andũ meke irrigation nĩgetha andũ aitũ makũrie irio menjitegemee. Morĩtie atongoria kwĩhotha gũteithĩrĩria aikari ũrĩa mangĩagĩrithia ũrĩmi wao. Kũrugũrio kwa waki wa ndemu ĩno ya Karagũ-inĩ kũrarahũra mwĩhoko wa aikari itũra rĩrĩ, arĩa rĩu marauga nĩ mekũhũthĩra maĩ maya kũrĩma namo itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri wa irio. Ngiribotera Inooro TV kuma haha Karagũ-inĩ, gũkũ nĩ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.